ni Joseph wa Mumbe. No mwaka ule iko iko wapi? Haya. Mimi kutasira kotwara kinga kwani Kameme kayukamu ike muthenya wa Thursday. Old school Thursday JKA Sija. Kama kawaida kama rawa JKA iko wima. Idea tioka Kwigangara jetago board chair gathaya tennis. Agwasa Jen goni watho ita good afternoon. Thursday tariki 16 mwezi wa Novemba mwaka wa 2023. Asante sana team Shanja Mauka. Huduma baby type. Kathemba kunya thiondo. Omo mwana joru yako thiaro gogo. Joy, she has quite a story. No, she has quite a remarkable story. You know, she is my neighbor in Rogogo. Wona ndo kuna ilo fimagete beari. Ni maundu monete. Let me tell you. Interesting. Very interesting and you know inspiring. No, yes. Leo ni Kwigangara ginya ci hande tha wada kuga tha 10. Ikomi ukoro rio ha na ndu ukoro wi baru kuinuka. Kinya thina chara ithe wagiose. Kwigangara ginya ci hande thina chara hwaini. Uria ni mumerere. U ni Stacy. Bibiri ya merere. Girl from Mathera. Yes. Girl from Missouri Magazine. No akuma gwazo ni aitu. Yo mai tulehera indo Juma Muos. Ni magetugurire maitu itu account. Oh yes. We bazana netuoka na besh. Maziwa Matsa executive menswear. Uga ntu amurikania 310 akunikirwa akenderio ya ndoro hari akarumaiti. Kĩondo kĩu Nairobi yakia that was very common. Na kĩondo kĩu nĩ gĩakũheaga ituba rĩa ngoro rĩa mwaka kana ĩrĩ. Kwanja eko umĩte rũgongo. Nĩ wanyararaga Nairobi mũno. Ũkĩte ũkenderio nĩ yakuonagia ĩrĩa yo. Yes. Kĩrũrehe bia nĩ ũndũ wa kanjũ we fanya hivi. Changamka haraka waziri hapa makara wanakuaga ngori. Kana na bia shika kwa mfuko. Ndio wale weka kwa mfuko. Neu nu amakionezi mwandu aba kumihuteria matatu-ini ndikaiyo. Ni ari ori igorira. Kinya mucio kihingoro ruori. Ari gone kethimu itaraka na ni ndito. Ara theini ri. Wako ana tiri o githondeka benji ya kahua. Dada muai ko bani yako iria. Ndagire ka Joram. Aragwa kamondo kau goka na line wa Safaricom ri. Capacity yako yari ngo 5. Road capacity. Ongecikiria hau ni gwathamira wahinga. LC yako. Safaricom ni mabatie gugacokia. Kurigana na ndaigua riu tukwanjia gutengena ni gute ibandi ri. Ni tugacokia riu tondu. Ko ni maratuigua kamondo kau kari kega. Biu. Kari kahoreru. Kari kega biu. Getagwo SIM toolkit. Yes. Andu no hawaiga kana mwaka ga PUK. Kwina tene inu nginya tene wagura thimu ri ona gathimu kanini kamungũrio nigoka na box nene ina ibuku package ndo ya ndomati yaku na ibuku riu kĩndũ ingĩ manyitaga user manual rĩarĩ ibuku rĩandĩkĩtwo na gĩthũngũ gĩkorea gĩfaranja agana Kiarabu na Kĩhibrania. Ona simu kadi wagura corona user card. Yes. Agane twagĩtuĩkire literate. I tell you that is a climax. Iko wanagĩa tutu ya Karaja David. Etha kenda na ndagĩka ĩmwe. Here is Muthi's finest Dano Wainaina with the news. Igoti na rĩrĩa kĩra rĩa goro mũthĩ. Ana kama uwa dhahabu.
I tell you. Roro rwetagwo Kanyina From the goat himself, Joseph Kamaru. Wakameme kayo kamuige tukigangara njĩtagwo board chair Gathaya Dennis. It's a jengo ni watho ita. Thakenda rĩu ĩna ndagĩka mĩrongo nehanda na nuthu. Ina nuthu rĩu wega. Oh yes. Thangi nĩguo tũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Ndũmĩrĩri yaku ya SMS nĩ tũramĩamũkĩra kũhĩtũkĩra 20014. Na Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook. Oh yes. Sante. Mũirũrĩ wa Sami Thogoto Bella Hill. Baba yao kuma kũrĩa Nyeri Open Air Market. Thank you mno mwalimu mshari Joseph Jeroge. Amekusalimia sana. Nimesalimika. Ndio. Joseph Nyagadona Xavier Kirugoya. Ona Muigai kuma kũrĩa Mshomoroni Mombasa. Asalimike sana Muigai. Mbaji Mshomoroni jamani. Mombasa 001. Tende na hali kwa mpigo bana, najua kule Vaziva Karai. You attend the touch kinyozi. All the way Naivasha. Wima sana. Mwalimu Kemiti wa Murewe kũrĩa Kĩrĩa-inĩ Mathioya asante. Wa mete watu NK Sako. Oh yes. Ogeithie Kenyanjui wa Peak Grace CCTV and cameras Karatina. Oh yes. Opposite Paradise Hotel. Wima sana. Saidas Chege all the way in the UK. Salimika sana. Salimika. George Kuria wa MCP. Pia yuko humu. Aleo kuo George Kuria. Oh yes. Wima sana. Akarajabu dia wako ya Finland na akialaula nikusalimia sana. Nimesalamika. Don Hua Ubakuria Juja. Ona Jogoa Matara Sako. Thank you. Jari Beba JB. Yuko wima. Kuria Nyeri. Oh yes. Asante mno. Ona budia wa Uba. Mudodona ne Don Hu. Yona budia huko. Yes. Masana joke kanyingia ngari-inĩ ya Matara Sako. Umakia bugo thiero iro. Oh yes. Ndereba mekireire Kameme. Asante zaidi. Asante. Lee Anthony pia na kucheki. Thank you so much. Ndaina ndagĩka 32 na nĩ wega tu. Aya no ageithio nĩ mũborithi wĩtagwo Mbuthia. Salimika sana. Agĩcohio astarehe arauga mũharatũ ũcio wa mahigari wakunderia mwaki nĩ twagĩaga idea atĩ no wikio kĩoro ĩchaji we lako yatakarugano ka mũndũ maikĩtie mahiga mau kĩoro magĩthondeka very toxic methane gas. Nĩ methane nĩ gas ĩno ĩrugaga ithe yake ingĩra kũu kĩoro anũ athuri atene maingĩra yake ona karosta majiri akamudia igure vu akihia nderu wale ugwati ya kĩoro wewe Oyo nĩ mwarimu James Bogua. It could only be. Rwĩmbo rwĩtagwo Juko. Oh yes. Nĩkĩ akĩũria andũ akũrĩa Karati. Auga nĩ handũ ehithire na ikonia rĩa mboga. Arikĩrĩria Juko. He's quite a composer. And a very good storyteller. Incredible, I tell you. Tago Joseph Kariuki wa Kiarutara Mwanzo. Oh yes. Tago waruhiti dwehere. Oh yes. Wakameme kayuka muige tukigangara njĩtagwo board chair Gathaya Dennis. Jengo ni watho ita good evening. It's evening. Evening. I am getting the grind. Slowly by slowly. Thaa 10 ndagĩka 24. Oh yes. Thursday tarĩki 16 tukigangara. Asante sana gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Tunafurahia. Nĩ gĩtoero ina furana. Nekwe huogione na furana. Ndio ndaigua rĩrĩ. Ndaigua ta ingĩenda kũnyitwo nĩ kifua kikuu. Kĩu nĩ gĩtu. Kifua kikuu nĩ tuberculosis.
Na kuna mtu ameangusha pesa hapa. Haya kifua kikuu ni tuberculosis. Guy. Nile arauga ni homa. Ni homa ama mafua. Yaitwa mafua. Kifua kikuu ni tuberculosis. Yes. Ni ndanyita ndo hau. Ana Stacy ndoko we. Ndia gwito mwalimu agithomithia undarenja. Ana isimu sawa. Kana wathiete ku represent thukuru mithako-ini. Do you know, funny enough, gwito thukuru primary ri matiandambũrĩte ta thireti kana muthaki wa mubira. Ndatambũrĩ kana ndathie secondary. Ni makwaga primary. Ndarĩ mũkuĩta bomb. Nikio. Andu akuhi ni magagwo. Mai na mere minini me primary ri. Ni mari very disadvantage. Yes. Ti andu hothe wataragwo. Na nikio wakoraga andu aria akuhiri. Sana wira munene wa ori. Maheagwo wa gutuika beroringa. Ito na beroringa ndungiawonire tondu ngengerera acurĩtio handũ igũrũ. I tell you. Roi no wone. Otherwise tikina ndu ndakena muno ciana cia Ngai. Na mwagithire muthuri witagwo Mugweru. Akoragwo harĩ guo vineyard. Harĩ rijue Kiamburu. Hapo ndo tutakuwa Saturday. Na Joy wa Macari ya Joy wa Yakobi. Aima guku. What a story. Mahia. Mwana ũcio nĩ njiguire ona keri. Nyaro nywereire. Na nĩ arĩotete. Ona ngona TBT cia Joy wa Macari ari. Na ngĩtwahurio nake okaredio-inĩ oro ũguo. Nĩ arĩ na urugongo. Ara Ngai nu. Ngai nĩ mwega. Akwĩra Ngai nĩ mũiganani ai. Na nĩ mũhumbanĩrĩri. Rĩu tũgakorwo na maikorwa. Mũndũ gwĩtwo MK Tiro. Yes. Ema sana. Shandi. Onjore. Ya na tukina kaoru mutigakimake. Ndire ndiraturwo. Ndaturwo nĩ ngũmũtura. Kayo tulio waku naguo. Are jumba ndu. Ukiina miaka muha nao tugurire mundu kaviti. Akaweta go jiwela. Province ciria wana tuhe. Yokirite ateti. Itana somo kari. Tafadhali ningwenda kuhoya county government ya Kiambu. Itongoretio ni bwana wa Matangi. Daktari. Yes. Thoko ya witeithie ni njuru muno. Niki thoko eka. Thoko ya witeithie ru ri mai matu ya gwite kuharuruka ri. Giko giothe na kwina andu makwa metereire ithuthue hanini mahingurire sewage. La. Ethie thoko. Iraingira thoko. Thoko hana kigo kia ng'ombe. Gicoro. Na ndaigona kabarere yakire haria thiteji. Huna hakwenda haro. Na ndoigiria ndo makugura kuguo ri. Nĩ kuigua makiambia kurwara mĩrimũ ĩmwe na ti kwenda. Na tutingienda. Na MC wa witeithie tutimũĩ. Woke mother na makinya. Tani ndimũĩ. Ngoratuĩka nĩ orĩte onake acoke na mũciĩ. Ndoko hado anyitanite kidogo. Kana kidogo. Atha iskina kauru. Ndumiriri nginyu. Agiturore mwena ucio. Enye mutikaigwa mukimaka. Mume ona ihoya. Hatutajali. Hatutatuo ndu. Sunda simanta. Dengo murona ritho riatha. Ni sawa baba. Sawa za. Dinare hagaka ai. Niwe ndandika. Waigua mwana one ari tumanirie no Nairobi. Ararĩa nginya na thirĩ na akauga wandĩkwo arĩ we. Ire marĩtwa maitũ rĩu hanĩte ndegenye. Mena mũthee ndegenye. Rĩu inyuĩ rĩ ithuĩ twĩna ndegenye rĩ ti andũ ingĩ me baba gũkũ no niĩ na ndegenye. Rĩu niĩ Nairobi ngĩthiĩ njuge nĩ saa ĩrĩ makamenya nĩ ngonu wa thũita. Wega mũrĩmĩrwo nĩ ithe. Ene. Thaiko vienda ndarĩka 29. Ai, muno nĩ memia kibda. Ndageithĩka memia kibda. Orocio nĩ wamũkĩria. Ona Jesse Hart. Auga nĩ maiya nginya igwa. Makamba gũcihitha rũĩ-inĩ. Na igwa nacio nĩ ciarĩ sensitive. Tondu you see you had to uproot it. Tondu ngiakiunire hwainĩ kwanja. Kia bata gotora. Kwa. Neke. Nikanya na wangwĩra kĩgwa.
You to literally munyitanire muki approve mukimunya literally tondu kwaja haho gitinari ni giatukaga igwa mwamba guikia hau rũĩ-inĩ. Yes, kahatithia ningĩ gĩtigathi na rũĩ. Na rĩmwe nĩ mwokaga mwacokera ya kĩanda rĩ mwakora your fellow smugglers nĩ macimagũrire mũrigo wanyu, nĩ mamũrũire na otie kĩndũ kĩrakaragia kĩndũ ta mũici aiyĩtwo. Let me tell you. No kwe mecie nginya yare yas open as nginya nĩ mamwĩraga taru oko mwandĩkĩte iria mwoka mũkĩrwo ha rĩu na njogu ndarĩ kuo rĩ kana mũthimũ kamei. That was another scandal. Mũkarekererio gũkama. Yes. Mwamba mũgakama chufa taigi cianyu mwacoka muka na chufa ĩngĩ mũgakama kana gatigara kanini mũgacokia mwene nyo mũciĩ akauga atĩrĩ twende kĩmũmenyerete nĩ yarega narĩo. On the Kameme jukeboard DJJ. Oh yes. Wakameme kayo kamũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathaya Dennis. Sajani kwa ni watho ita. Regio nĩ gũcagũra kameme kayo kamũingĩ harĩa hothe ũrĩ mũthenya wa mũthĩ. Thaa 11 na ndagĩka 24. Tuthiĩte wega. Wega. Rembuka uje arĩkia na kwangatire ketuman were atũĩ. I think that's another version. Harĩ rĩa tũhũthagĩra siasa-inĩ. Rĩa tũhũthagĩra siasa-inĩ nĩ ayumĩririe kuna kuria Sagana. Yale Sagana na Basigana. Yale Sagana 3. Dukiaga kueja kidogo. Na tunabukira ndũmĩrĩri yaku ya SMS watondekera SMS ya 20014 na Kameme FM official day on Facebook. Thank you. Check it, see Silver Miss Garage. Arĩo kuoega Omega view na ndagĩtarĩ Kamau wako ria Lanet. Yes, wima sana ndona maina jipodoe kuma kũrĩa kĩrĩa-inĩ Mathioya. Wima sana na geithia Chef Gathemba azal mega shot engineer Tash andũ hetagwo Kentwood Cabins. Kentwood kũu Naivasha harĩa Moi South rĩkĩrĩ tiraigwe katale kũndũ mũndũ egũthiĩ na magana ateithĩke nĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Naivasha. Wagĩthaka kũu nakuo ciringi rĩ nĩ thiaga nĩ kũndũ nakuo nĩ kũndũ kũhoreru. Yes, ona ũhũthĩrĩte ciringi nĩ ũiguaga nĩ worth nĩ waiganĩra. Hiva sana ile mno nĩ maina wa Upin Paint salimia zaidi nimezalameka PK wa Mso huruma kwa Shifo na kuria wa Kariara Snacks na Ikuru. Oh yes, Kochonjo. Yes. Ile no ashe no ni M-Pesa ona yo tonjoru M-Pesa no le uri ile ugatiri amount you can transact within the day is 410 duteko 1000. Ndio ongereirwo limiti kinya 500 per day. Na gweciria ongerera kinya hau ri ndio andũ aingĩ maihũrĩtie. Me too. Arata kwa aingĩ tingĩ makwetwo mena mau. Kawaga 500 no ũkorirwo rĩrĩ wĩture wa WhatsApp group ya andũ aingĩ we andũ aingĩ na andũ mena ũruti wa igũrũ andũ mena kĩmondo rĩ si tupatane kesho tunaweza kusonga wacha tukatafutie Catherine chai. See you section kwa ni wadha ita Board chair Gathaya Dennis Halmuka is loading